Okay, mwaga mwiro reni na ntwagi shoka ori ge na ori ora kiona. Tukiri na kehiki wagi dhomo. Goririka ni ati, antura akiri na kina ragi koro aki itura maudu matiga ine. Tuwagi shoka ori ge, agi tuwiri atiriri. Kahidagaka maudu mage kinye teko. No kaira agi diete na bere. Hadi ya kida tuwi koro tuke gidio ni mudu uwe kene tachuma moto. Eni, yes, mwiro ni ugu nugu odo maudu mage ikarete muda nyawa umuvi. Tukiri na mudu kiyoga ni takihiki wagi dhomo. Nitura kore tukimule hari ge. Na oi nyue. Mwaki kwa nwamu kienda kwa kemuona le unigi agioke akeria atake suni te kaoke. Todo interview gire mwaki ugire ni agi kore tu agisuna kaoke leo kwa agisuta alia kada osi yudio horo ama. Kana tiyo horo ama. Ni hizi tako karaja waga tuwa ni hado ini hachuma moto media. Na ino itaku temahida dele da nyite mwudu kekenda take kiki wagi domo. Ugeni agituga idhie na agituile mali tuwa make mwode. Yes, brother. Yes, horo mwiro ledi ni hali tole ya kwa jita kwa James Mwagi, Mugumia. No jowe kene ta keki wa gidomo uko ni ko muciye muri mura tuna muciye muthaka enda demokenu nyodo wa gai ko ginyithia ihinda ini riri enda ari na stress mothe hedio maiga ati interview gitwe kite ni wasunite wari uhoro wa ma no mothe ni usunite hihi turumite kindo okay ni nda turumite ndikuhena ni nda kundite no kire atumite gunda ri ni stress iria ndari nacio Dari na mudu hakuhe jira kana igihota kwira tigo ojirire jo yani no nyire adi hau neho kiande igiririra nanda kudete na toira tu he hidagore to gikunda ndo wa pressure ya dakire nayo which I thank god at risk daru to road ucio ri muthenyo ria mukire ri adi sine draigwa ngoro yakwa ina peace ehe ndenda gukuria tiriri hari maundu maria waugire muthenyo ucio ri maundu macio mothe maria waugire ni wathikiririe ni njo ni wathikiririe on after how maundu macio mothe ni mama uria wa maugire ya maundu macio ni mama uria ndaugire uhoro kwira gutiriri sira ungienda gutithanio ri kabato kete turi otheri ngamuria ciuria kanjokeria ngamuria kiuria kanjokeria but the athi na kou ndoka na guku ri ndirateithania but which ni tukwariti nake na thimui so ni no juge undu uria ndaririe ndaririe horo ma na kira nda tengagira ni kihoto giakwa kia besha he handu ndaigu ya kiuga ati mundu ri ati ndungikara na mundu ayo kuri hari ya mbere riake ria gatatu ndende kurutitha nake wira no reke juge ni ya bidie jikare nake tondu ndonire ni mundu ona ni arajiciria meciria mega andu giamba gwiciria mundu meciria mega utambite kwiciria we mwenyewe tunogia tungia shugurikeire ngari yana akiru at least akenje siria tondu ajete tori kuri ha ngari ri na ve ri ni gushugurikira ni ri hota ukuri kuri ha so ndo the daririe hatiri undu ati ndogo mukire kana ki daririe whatever o toria kwari na hatiri ndogeria kana ki nogo ni gundakiaririe and ni sawa thaingi muru ni wayo corona hinya wakwiyuriria kana wagwitetera tondu ndoi na hinya ucio but ni njoi ni kuri ngai ndaikarire haru ndirona ndona interview na ndona ni sawa andu munjohere muno ni undu wa reaction iyo ya kureva na munjohere muno but kwenda thaingi ni mundu gwikore koraga no undu uria ndenda kuga ni atiriri mundu thaingi ni onekana atatari na hinya kana nduri na andu anene mangirugama nawe no niä nä njå ä ngai nä akå rå gama nanä narå game na kä hoto rä u ngå ria rä maå ndå nä ma nä wagä tå heire na nä wakiuga wakä rä må reci no naniä nä ndarä thirie å guo ngä ona naniä nä maka wakä hutätie na wakwo watå henetie ndå ahutätie kä ndå ndegenya nä ma nä wä ra akwa ndä kä te kana nä we kå må rå mä ra wa må rå magä rä ra å guo okay hena screenshot ndä nacio cia message ona bado cia dithemba na message nyingä må no yani nä kå njä ta njä taga wä ra anja kä gitå thiä wä ra na twagä thiä wä ra twathiä wä ra rä nä tå kå ruta wä ra rä u hä ndä ona rä kä tie kå rä ha ngari tå karuta wä ra na ngame rä u nä twaruta wä ra nä ngå rä ho but sometimes ngekora nä ndacoka må ciä o guo no which tuge nä akå ndeithi na bea na ngacoka må ciä and ti atä nä ndamå rågumagä rä ra må no nä anjä taga wä ra tondå ndä na å teithio harä ke tå kä rutithania wä ra nake mbandå arä na å teithio harä niä ndingiuga ndandeithä tie
yes ni adeithitie na ngira kwa platform thatiwo no na ikone gutethia mundu ugiteithia mundu nigetha atuike ngombo yaku ekomuonithia vi hau nake ati nigetha atuike ngombo yaku ndungienda kuona ke move on ka ndungienda kuona gikinyuki kinya ya riu ri wakiwa ni nwo gwitaga wira na itroni akiuga ati ni akwandikite wira na department iyo yaku riu ni anire mundu ngi no wenda gucoka wira ku ni ugucoka hindi ni wagwitaga wira ri uraiga ni tabe ya kuheaga ri ka kuhea tabe ya mbeca cigana okay thaingiri ni ajiraga tuge ajita hina hindi no ndajiraga in advance akaje atiriri Saturday twi wira na jaru cio twi wira jaru cio twi wira ri tigato kwa diwe fagite tukuo titutheru ri kemira we ni shughuli kire ga kuo atrisi ona ikoni ga ku jike jigire kana ngahuro tuku ngagithi nacio jigirite rucini but sometimes gamira umenya diri na fei but thegi akajira ona thegi kiengei ni ajitaga ona nie na ndageragia jucini unduri ingi gatondera guthi guteithe teithika akemwa ni sawa thegi gathi na nduthi nduthi gamira ngumuria hwaini oka ngakimuria hwaini ndakuria ndegenya kuria tabesa taru hindi ni wagwita wira kuri hagata akunera tabesa cigana muthenya o muthenya tuge tweto tuge Saturday tuge twathirura acio at least ndiko aku marangiri yakwa aige ni tuguthie tukore 1 2 3 bada kugweta na mara ici ndi soba akiru tule mothe gekora no fear dane gero ya gucoka ajira akinya ni akunjikiria wichora ni moko na screenshot icio taru ni gutumira i ajira ni aku ni akundumira wijika tura ajitagia no ndakunjikiria na riu we riria atuge ni akiregire gutumira ria mbere na ria kere ni ria gatatu we wakiregire ku raise alarm kahinda kau neke ndari zire alarm na ngemwa tiriri ndukuringa no gutwathira to ni ndrona ndira yani ni ndiragire kamuno ri tekenya benye the mwako ndutage wira wa mwako wa ndira screenshot icio to ndem na kindu kihoi ngemwa ndire ke ndutage wira wa mwako riu ndi kwenda ndungi akinjira asai leke tuthie rucio I dabe restaurant ile kuria karati nai to ni uria gukuha ukuhana kwa kuhana ndu ri trace to ri no dog wetikiri wabe wethe mawe wiraja I think na were ndi akunengera ta ngiri emo ni ukoke menya ri huta mbeca ciga no ngu aha ni ngida kumenya uhoro na kuri ho gwake ana thaingi tuge nto guthi ugu turi ho tuge ta ngiri fote no ndi nda gutinda ngiciga meciri ni cio fote ni ciakwa tondu ciga ni ha kurehe kindu gitagwo bara tagati gaitu tondu kindu kiuru ni mbeca muno ukimenya ni uragerea thina na ni mwari ho mbeca but we still agukinyira ni agukwira ni mundu hete gitu ni agukwira ena gathina fulani kana he undu hena project ina dream ina mitige abia shughulike maundu magwaku so no da bilie ni ukorogwo ngituma na maundu mangi ma kando ya oguo kuhaso oguo ya ndegenya kiaria ni araugire ati we ndukoro wi mundu uwi gwituma tondu rauga ati mwathie ta wira uguo oko ugweterera Monday anga Tuesday ngina riria rigwita hihi uhoro ucio ni wama okay uhoro ucio ti wama tondu ke mwenye ona kingora ri angoririo ngituma uga video ya mbere ya joire hinda ndainaga angoririo ngituma hinda ndainaga street ini so agwituma ndetumaga undu ungi wa keri ona ndietumaga hinda iria amentogora ngari o turio wira-ini nake aso kona die to maga at the end of it bere ini aga kona dire to maniki undu wa gatatu ni he handu ndarutaga to ni ndutaga ni ndaneka writing kwa pdf na ocr online he ndarutaga wira ku ukaigwa ni ajira ta rucio rucio nturathie kundu gaba ko ha rutha kuria ina gaba utigana na wira kijatiriria ba utigana na kuria wira to concentrate na wira o wakwa tukiende tugithie so ni kunjira ati die to maga ri ni kuhitia rahitia kwa sababu mimi najua whatever I do ni undu wa family ya mucii ni undu wa family ya gwitu so gwituma ndetumaga na tiria mbere koguo hindi yothe tuthiaga ati ngahiuria ri koguo ikoragwo ndiretuma I can say gina nemu yakwa ni racenjetie karia yakwa tondu nda ndiratuikite cameraman hindi genye and Juliet ri he handu uga ati ni aranyandikite wira obici-ini yake niguo araugire thatiguo araugire haria ara wa cameraman
Mirorera kuhete rune ahire mundu ngino thie nda gukwagira dipira department ini ngi. Na no gi abe gutira kai kabuni ya iyo rakire kai na department sigana. Ehe ni di hau ha kabuni di kuga. Hau ha kamera jeza tugati tukoya kamera ri. Kamera ai koroni vira basira kihete ri. Ndingira hota gukoroni ndira ndiragerera maundu mamwe. Na ni girao na ga daily tondu thai ngi ni uratu na turatu ra na kitari o muthenya muthenya ndi thutha wa kamera ni ma so ege tuge ona kione kia kwa ni guthira kirathiraga ndu ndatiga ngina riu ona twathi hando na gutiri thende gucio ni wonete ndi koreto ngikira thende cia kwa tugithie show tiga ni ni shootire video we kora ndathi ona ndamoya video magishuti everything Ugia kora ni ona keho gya kwa ri ndoka riu ndatuika nyingi cameraman ndaba kuma thini ya makeheini gya gya kwa no suri hatiri ona department yo ya kumwa camera I can say ntani ndatadi ratethagia kuza kuna usaidizi ni kwa pata from there tondu ngija ati heavy kiri tukiyaga camera uguo ri karanga ukanjigia matano akira ti indo gikirie mam kindu kamuikiria no nyitai But if ni kudi hari no menya riu ando cio ma muri ho mweri ri mundu cio ngiroka akaje ti ri ici ithano ri ni ciaku no nyitai but ni wanege batano ri yana ri that thing turi o hau ri ni wagutohoro wa ngari na kainda kau kangi watwirire ati ngari yo muguranire nake no ake ari interview ni ri arugire ati riri ati we onake kugura ngari wendo amenyire wamenyire ta andu aria angi ikihoerwo hihi ngari yo agithi kugura ri wariku na ikihoerwo tondu ndwakionekanire ri wariku Okay, hideo na no nyende muno Saimo nitwoine Saimo twoine na Saimo na Mwas uria twathiana ngari cia uria twathia kwendia migunda na gukuma tu hideo niguo tuna degenyeri yes ke agurire na runi no hideo twathiana na ngari cia kire cia gukomborai tari ubo uno na ka taxi Ni hindi ni woni ento ahuthira mbeca nyingi cia taxi twathio na tutiahotagia kuiga akiona at least aigeru ni oega ngari ni hau haru ni na kiwa ngari ona ni mwenye ngionaga ri oka ni gwajiri etiriri kihikiru thaici ri itikira twiime tuhote kuri hanga ngari no twariki kuri hanga ngari I'm sure ni ndihota ngina gwikira maundu manene na ngahota kuri ha wega tondu tuomaniria ma turi othe and we did so na ngari ngina akirikia kuriha ari kuriha na kijati noro guku atiga atigaria from there riu ri tuikara america tha ngimuria tiri ri urakibangira ati uhoro ni na muturire wakwa tigo maundu maku riu ndamuririe uguo hinda ndonire ni twambia project ya gwaka nyumba yake gicagi ngimuria ni urabangira ati tondu ithuĩ twakirikirie kuriha ngari roni akinjira hehe etererai eto maundu ndaga gubange gubange ngari uki maundu ma ndabange uhe matakinyaga ona ni wakinyire riu maundu macio moyo tigo aracokire kuga ati niwe na jituma si jitumagi ndangihota kuhe irio na nengere ahe famili yako iyo so reko ni kandakaririe ni kunyonania yani itaitabataire kunyonania itaitesiragia do you know kunjoya ugui No wagicokia uhoro wigie ngari ndenda tuthie tukihutagia maundu mamwe maria wagitwirire na uria ye aragikiugire uhoro wigie ni wagitwirite ati weguo wikira cia ndegenye nake kuringana na uria arakiugire undu wa mbere ni augite ati wina thuti makiria wa 20 na uho arauga ati ngwiria tukorwo turakiona wikite ciake hekaida waikaraga gwake na ni akoraga ni wikirite nguo ciake na ndegukwira urute hau ati okay auga ndina thuti 20 okay amen sio 20 ni ciguka ngai ni agutuma ni ciguka ndegenya ri thuti iria ndinacio iria hete ni thuti inya ona mbica ni muguciikira mbica-ini mucoke mwikire ya keri anaciikirai ni inya na iratu igiri and which kai wamwe akurathime ratris ni wake hubire njaga kai akurathime na uhoro waku wa guikara gwake ri ndino gwake ndaikara ri hindi o tu kwari na maundu macio ati baburi ko riu tu tomo tu twahanikire twabara ri hau niho ndaikarie gwake thiku igiri na ndikwenda kuhutia hau ri tondu ni kindu ki on public domain augire kwagia na maburi ko ri niguo wathire gwake no kuu warä wä ikare wä ki igä rä
na uhoro ucio wigie haro iyo ri nayo arakiuga ati ni handu wathire kunywa ukiremo kuri ha biro niguo niho okire na hau niho ngina thimo yake yoriire yes kugu hari uga ati ni kuhuru mwake uri ndio ni kazi ni cia ndio cia ena hiki ye augite ati niwe wathire handu ukinywa na gwituika ati nduki na mbeca cia kuri ha bill na ru hau niho okire na hau niho ngina wahuriirwo we na nginya ndirakeigwa nginya kire na video bas ni no nyere basi video amene yane to ni wega kwaria ma to ru ni urenda nyonekane ta ndiraria maheni na ugatuma nyonekane kaitari moria ma kaitaria ma na ndari murefi na ndi murefi bado I call sigo icio ndiraria na ucio ndaririe ri so ndiraria kindu to ni guo kwahanikire deni ndamuhuri na ngimutumira mbica gaka kwina mai hinde ya kurite bra na mutumira mbica ni ajirie tiriri ke ni akurora uria akuhota ijiri gaka kou kwina turumu twa 500 ngamwira gutiri no notwe no twethe ke jani sawa ni tukumeani atia ni gikara ta wiki ngima ni ngoma kundu kwina mafuriko sana diari ona jikare wiki gero na gwake ndaikarire thiku ithatu na thiku ithatu icio ndaikarire ni hindi ya riu bare ria twahurirwo bare ria twahurwo nio ndu yatumire jikare kuo ni gathagakorwo ni ngicoka aki macoka no ri okire ake ni drop haha mucii githaa giathathi ta cio tuku na mirigo yakwa thende ciakwa na mbica icio ni nguikirie nginya ciathere no tuku nginya ka video kau na ngioya na ngari yake nginya ni ironekana ngioya ngiuga sinona at least muthenya uyu wa utuku ni ndaũtara bado muthenya waruo thiini wa muturire wakwa ha ndenda utheri atiriri koguo wahurirwo ni undu wakwa ga kuri ha biro kana ni undu wa hiki no ni ndenda utheri okay twahurirwo ni ndakuruhanira mbara ni undu wa muhiki muthio tari wakwa ya taku no mwari manga manga to ari manga tondu ona ni buhurira ndahurira ona ingigoka yezo na ndokire guku mucii ithe ngina na iratu ndai na kenya tatu na kajaketi njihurite ndoro ndai kuigura ngina mamu ni anjitire ngina thuri ya nyumba kumi tondu ni onire ngina uyu ngina bangi ni tagucitie no nyitai and adure anyuma kumi ni maki ariri maki ariri nio andi ahotio kumathikiria ngithingiko ngikoma muthenya ungi niguo ndathire ngikora ndegenye tondu thimu yakwa nginya ndiari nayo ngimukora niguo ndamwirie we ri ha ngari ari ha nduthi akiri ha nduthi ningiona thimu yakwa riu tuikaranga riu ni ndameta seneti iria ya kuria Juja ri ngimariria mari othe ri ndamaria mari othe ri ahiki riu riu uhiki na ndegenye ngimariria maria ri ndamaria maria ri ri niho maiguanire na maiguana ni macokire maiguana ni macokire at least tugithie nao na sari nako na kuria kwa ndegenye ni ndingigiikara nyumba riu ndegenye hau na sari hau na ni ndi ha ndi hau so nie ntuikarangire na riu nginya thimu igicoka agicokerio thimu ni muiru tondu niki akioete na acokerio thimu o muthenya ucio acokerio thimu ni ndirakwira twathire ngi tondu tuthi tukiroya kamubira kuma hau ngiro ndienda guku deport ke ni deport thaa thita cia utuku no wakahitio wakairitu no ndayukire mucii which no wega uraiga ni muthenya waku waruo muthenya ucio waingatirwo kawe utenda kawe wendaga guikara gwake ndwendaga kuma gwake ndwendaga kuinuka kwanyu ehe ndona gogu tondu wariri ndona kuria ndiroka nyumbere ndiroka ri ihuire mai na nioi thina uria yani nioi wakoguo kuhana mai thiini nonai riu ndarigo yani nginya wanyiga tondu utari na notithi wandehe ukimenyaga yani ona wandehe na mirigo yakwa o kundu kuihui kuihuire mai so kaundu kau ni kandurite muno ngiona yani mundu uyu ri noke arenda nakenda yani the other party na no ndameta ndamaririria but ni arakinyona atia yani kunitumia hindi aranihitaji yes I'm there for him hindi aramuhitaji he's not there for me kawewe ndamuikare kuu nginya na muhiki wake asa ndituthigiikarie nginya na muhiki wake tondu muhiki wake ona twaine ta sisina brother you know tondu ni ngigatua matua kumeta othe eri kumaririria ri ti ati ndari na rumena na mundu o wothe ndendaga gå kiria everything and if ndingĩekire å guo na thimå ndä gĩonekanire if ndingĩekire å guo tokorwo na matingĩ tuire hamwe so ni ndekire å guo nä å ndå wa wendo å rä a ndä naguo harä o
enyewe ya so ni ona kuma gutena thina to ona to turatuga ati ni gutukombora nyumba tukauga mweri uri ari tondu dina kunegera kihiki ri mweri uri twari ho ri riu twaruta cia nyumba na kila kindu twathi ugo ugathira enda icio ri waruta vira oko mwinake kitivuge kigothe murarita ni wera na ndegenyo ya waikaraga ku kitivuge yothe twarutida na wera na ndegenyo ri ndaikaraga muciĩ no ndaikaraga thaingĩ he hĩndĩ ndaikaraga Juja ambao no ndaikaraga muciĩ no mũno mũno nĩ muciĩ reke tuge muciĩ Juja waikaraga kwao cia muciĩ ti como au nĩwaikaraga Juja kwa mũhiki kũiguo rĩu rĩ ndĩrenda tũthiĩ tũkĩhutagia maũndũ mothe marĩa ndegenya aragĩkorwo agĩkiuga he kaũndũ arahutirie atĩ we rĩrĩa ũraikaraga gwake rĩ ni wahuthagira mihandarati muno ngina nyamu ingi cigwitwo ngina kubeli na kugucia thigara kwene ngina andu meciragi ni uragucia na niwe okay mbere ya sawa ndegenye ehopu ni wacoke iki kumenya twamenyanite nio wi ndihuthagira kindu nino ndihuthagira kindu tuikora twambia kunywei ni pressure ya maundu makwa ri ikoya ci ni ndirahuthira kubeli na ngitiga tondu ona ni kiandorire thibitari ni undu wa infection cia nda nagika thibitari yes ndagekira kwanza haha iguru ndigimahenia that ni ta kurepent kindu urame rundu ikaga tha ici no nai yes ndahuthagiraga but no no kafani kuhuthira icio ukirona mundu ri aruga nicio nie ndahuthagiraga tanduke ona ngihuro ni muiretu ndamuhonokagi ni undu wa muiretu ngiario ngari-ini nake mu ya niyo na ngiteithia undu ucio wothe ndateithagia tu okay sawa ni ndi mwega kwi mihandati ehe ndahuthagira ndirarega no riu ri ni ndirahuthira ni undu wa thayo wakwa wa ngoro iva ile mutira posite na muro no gugina andu angi mararumana ayoko ha ni ho uka ati wicirite ti ni ukona kianda gia kurira ati ucoke wiko na ti sympathy ati ndiretha ni no mbeca ndiretagi no nai na yes ni thiaga wira ni ndithukumagiraga so ni ni mbeca ndiretagi cia thigino thithini thineire oguo uraiga kaba we urahuthagira miandarati ndegenye nake waiga gukira we ki wa gathende eh wa gathende uraiga kaba we wa miandarati eh kira ke wa gathende ora mutigothe haro na he na ye ni eh ni age ndirathi thuru kanagi haro wana uhuthirite miandarati ni wathigithania thara haro asi ndanurirwo bara ati we koguo ati bilo aremetwo gina haha kuiba tai muibu kiara gitigana na gagikiona ngiona bado sitigana ine ni kuhurwo ni undu ndegenye ari na kiara kingatia na hena kaundu gakoretwo gakorirwo gagithii na mbere ati we we wi muthedekia aha undu wa nginya matina macio na ni marihaga okay Adwa vede kia. No tuirile tondu wa babu. Ni kuuria mu advice. Tondu we umwe wao. Ni no mu advice ko ni mari haga ri. Urere kuingira. No ingire. Ai ko ri ingira na mundu tai muthendekia au tunya besa ri. Aho thie kuri okurihirwo. Ku urenda urenda kuingira. Na ugo guo. Yeza ndu mana ugo guo. Na mana ugo guo. Ehe but ni first of all I'm very very straight. Dia da kungwa githungu ta menyo ri ungi. Refuse me to say this. Refuse me to say this eh. First of all ni di muthendekia na ndi mundu straight muno. Dana date. Akai tuka wifnike ndete kugia mwana wakwa ni kagiagire. Rona kai tuka gwi kagikara comment ko guru. Ndame aneruo na gutigana no sawa. Ndo agatiri ko agutiri. No atiri ndi tondu ariri bebe. Pressure ru cia gukona ke onyingi hari uroka wici ni ho at least mutu ithani no ma pressure. So ni ndi muthendekia. Na ingikana garuruka no ngamwira. Kai ure ciko. Ni ho ya ngagwo itina. Epio na ugatumirwo video ni mamithu mahindi angi nta matari hakiri ta muthenya ngi ndatumirwo video guo ndi haha mbere ngari-ini ni caninei ndathiä kuhingura ithe mutihihinyanite ndathiä kuhingura uri ni mundurume kwa mundurume ndaiguire uru muno nginya kibidi nyume ngari iyo so ni utumagirwo ni andu aingi but you just assume them you block them ona rita ri mura ni hostite he mundu kahega me mundu ranjira atiriri giki nä gwä tä kä ra å ke ndä kenie nawe ngå he ngiri ithano aya eh
Udadi guate juke uge weke ni na niyo hegrida no re for what. So adozi meko. Kile na fata na bia. Neto kiume hau. Ati kile na fata. De ugori yere. Wali we jenu nifiyori. Kumare mo direko ritani yera na dega nyeri. Nebesa siga na ana kune nyige muno sinyitane te ogu aga kune ogu ta giri kana giri 20 on atisia kuri hawira si anything ana kune jitia besa nyige ogu ne siga na ogu na kwarire kune gera kana kudumira kutumira kutumira kana kune gera si hamwe besa aga kutumira giri 10 giri 5 ne siga na giri giri na magana matano komi akayo the murute tanetie nake na hede one hede atwari igongona ri ohiki. Mhm. Na nindo ni ndathukuma we. Mhm. Eh to dia menyete kuheo guo. No ndendathukuma. Mhm. No cia ndeithirie. Which to ge ana page ni ndeithirie kuri hagiri thatu. Agitiga giri cio ingi iria ndiracuguri katha ici gukiriha. Mhm. So ni no juge ni anagiria giri na mama tano. Beta being genuine. Eh ni kunegera ni kunjehokera kunje ndagwikiria ka nda kuna ici guo. Mhm. Eh. Na ru ici 2500. Eh. Naruishi 240 giri 240 calculation yaku uciekete on what basis ndiciekete kuma riu ri hinda to nie tutiigua na ndamu ita tutiigua na ri ngabia gucieka kuma riu hinda riu basi uhoro na ngari tondu ngari ti yakwa riu na niguo ndireciragia kana no ahe injini ya ngari trisa tiguo na ngari no uretie ngari bado engine ni dada engine adizama na riu we nguri atiriri ngari ino ngari ino ikirihwo ri ni andu mwandikaneire kurihwo tondu no akiwe mwakirihaga hamwe ri andu mwandikaneire ah tutiandikaneire that time you know what undu ufate kumeaniriri mundu towe dowe na tibega ithetiguo na mundu higa na riake ni kuri ni guthikiria ciugo ciake njega udike ginago yani araje sire thini wa muturi at least gona yes bro na kani araere wa to na koma jata na igato kanitha hamwe at least mudu ni oi paint to anagerera but mudu to after that mudu macio mothe ri to mona igato kanitha hamwe eh to na igato kanitha hamwe to ejete ihara oh eh ndat to ejete ihara so yani tukagira mudu macio mothe muge ndiri kana ni okanga muguri ngina raji kibo kima kienge live so down at toa gere amacio mothe ri and then after I left mudu ru akona ru na dufataire ni abia ukiona indo thaka ru ona ndu na fata you know kodo ko ni ka ndurire o kara gutura to mene arona indo thaka ru ndari na fata nawe eh hiti uguo ai ndugo uguo ana ni no ndirazio na no ke yumiriria no ru we ri kai bote eh hi abothikiririe utage ciethaga we he ni kuri majukumu reke ngwire he ndu ngira ku atiriri ni kuri majukumu na ndu aria matari maithe mao ni moi aria matari mababa ni moi majukumu makwao na ni uga ona kaba riu ona ngira ni ugaga ukahikania ciana cianyu ciamba kurikia ki thukuru nitai so itho na tugithia aria ri ni ukinege mbeca ndiamba gucitarira he kindu kirendekana mucii uguo uguo kana ngwamba gwikiria o mami ringi ngia ndaikagiria ngona nyambe njikio tanamba gucihuthira tondu ndenda gwikiria mami atiri cindigire mbeca so no ndu ti ucio yani undu ni kunyona atiriri yani ndiri na bata ni kunyona ta ndigika uguo tondu mundu wothe uhete gitio ri there is some things you can never do yani utangimwika ni mai kuratuika ni kanyumba gaka araka mucii karagutura niko niko karehete mbitike ino yothe ni uraigua uyu muingi muno muno we asa ona he mutha ndamurie tiri wa congratulations bro na imagine to ni nake gutora materials wa tiri video ingi igwa angeteithia nginya kuruta materials at least kwi gothe akirathimo nyumba ini yake ko so ri ndingi igwa wiru ni undu wa undu to ucio tondu ona ni obvious ngai ihinda no riri nginya no gaka ni ma na ndungiiga na kirathimo kia mundu uri ungi so ndingi igwa wiru undu wakwa ni riri at least ni get a respect to what I'm doing okay direto ma but that read through
ugo direka kaundu kau kani direka ri ha ukahite oniki ndirathirie tu masutha thathi na riu ri ndegenye ni ugite thina waku munene ni njohi na tondegenye tondu ngina mundu ugwito Dennis Chokora Nairobi onake ni araugire he kahinda marutithanagia nake wira na kiria giatumire muhitanie nake ni kundu agwitire ndio kana ni guperform kana ki no wokire wi muriu na hu neho akurekeirie ndona hi we thi twarikanirie nake na ni twari atatu twari nie Dennis Njuguna na Jose Kim na nao nyere Jose Kim gacokie kiuria giki twengicanire na Dennis Njuguna ni kunjia thimu ajire thimu agithie nayo tuthiete tuthiete masaka ya masoso waona kuria kwao bobo twari kiari ajire ke tutige thimu yaku gicharge tuthine we gito dai na thimu igire nie ndimiruteri wira twari na thimu igire dai na thimu igire riu hinda twathire ri acokire agitutiga hari uguo agitutiga ayoka akiyathimu yakwa na agithie nayo ndari oneka ringi kugo hau kugo suri ona twahigicanie nake ni uici no kora kugo tiguthie wira wi muriu ehe tiguthie wira ni ona hinde ona ndianyuaga thathe thinge ona ungiria Jose Kim ndianyuaga na kindu kiria kihone atitiriri twahigicanie nake ni undu Conman no horona kunjiyathimu na thimu iyo ni andakaririe kuwa wi yakwa ya mbere ya ona Jose Kim no ari nokiuga ndegenye ndaragu support ri ndegenye neugite ni murekondite nyimbo inya iyo ti support nyimbo icio ni ndarekondie ngiruta mbeca mokoini makwa mokoini wakwa nyimbo rumo ni ruo ndateithirio ni muthuri imwaju agwitwo John Muturi na ngaiwa mwakurathime riu na ruo ndateithirio ici ingi ni nie nderekondeire ni ndirekondite nyimbo ithathatu tha ici na hena ingi ithatu ndirarekondire juzi video tukirugamirirwo bado no ni John John Muturi na ngiwa mo bado amurathime video ni twarugamirirwo na besa getrifo giki urutaga kutondo mugitinda na ndege nyana ndakurihaga cia kurikondi ani ndio na to bizna yani ndio na tondo twire tutatondireka ni wega ndi njoe gutwara nduthi ni nguthie njoe nduthi thie skudi ni ngwito handu thie na kanduthi skudi njoe twa ngari ni ngwito kwa skudi aido igiona yani ni matuira twakwa na mamuthunda kiaga tu maundu tungi angigika ene ni wajita gwaka ni tugwaka ya so from that way na ndege nyene akorwa kiuga ati mwake araneria na wenda gucokio wira no gukoko gicokio wira gwake kambuni ni wake ni gutoro department yenge hihi we ni ukirende gucoka wira kou okay na nera horire ndimo na turaria narajira nto kora muthenya wa rucio akuma ne atukiaranirie which I hope everything itakuwa sawa ano ngumwira but ruda isi no gene ugo ndakiaria ndi somba ta ndigira nyukire he bara tondu yes na me kwira go mundu wa thiataramu mundu atarama heyo ru ndigia ndatu gutarama imwo tu no nyende bado na gutaraka undu kali anajikira no nai ndirikanaga ana ni surprise birthday so ona ya kora thimu na hunde ndiririkana but na wike ka undu kamwe ate ni getho hinge mundu maitho na undu munene winake winaguo wake but ndigeria no ni those time tukore to twi hamwe and ni ngugieterera jigue feedback na ni juge if ni ndirakwazire mundu ndahoya forgiveness and then I make everything clear ni nyu mutina jikia live kia hinya mutina jwa video hindi okia hinya tikana uria kana uria ti egwita gwatia koni said gethungu koko ko refuse to say this to refuse to say asa ndoga tiriri kana ati DJ Soni yani arajira ati jukia jikia undu yu ati nigetha irihiri he undu asa like ni make everything clear hatire mundu no umwe ine ndo nie ni ngukua au gwa tu ni ndo ama pressure ma pressure ma kwa na mundu amuhure athi mundu ame tukore tutirakorana so they decide ri kenyumire na nikio roni ona ndana hota gwita andu angi aretire u yeah that thing so ni no juge ni nguso ndasogia gatho ni hala tukinyukithanitie but I'm hoping todo muture wako ndo hinya muiso bado ngwendea na muturire tondu nduga yani na ndu aria othe marake na hindi ria ngwite mutiakene ni hindi ria ngwite tondu no ngukira ringi riu ni hindi ngai agundeithia na njukire na mururumo ya ndakuria kiuria ndunacokia ndakuria tondu ndege nyandaigire ni ri ndigugucokia wira ri
Wewe unacoka wira kana ubangite atia? Na terms cia kuciya gucoka wira ni iriku? Kana hivi kana wina terms. Okay, terms digwira ha kamera ini. Mhm. Kana gucoka wira ni gucoka digwira ha kamera ini. Tondu ni tubatire guikara thi twaranirie. Mhm. Na nyitai? Rucio tukwarane twaranirie. Mhm. Nigetha jigwe terms cia gwake. Na ni nyone kana cia twana cia gwakwa condition nyone kana cira apply. After that ru ni ni gatwa matua. Akujina nake wira. But no gya tuikara thi twarie. Ni uregetha tutigire maundu maya ma mbeca ciana cio ri at least tugwika atia tugucubu atia I think yeah na ruwe muturire waku bangite atia ugutura na mathende okay ndina something ndiroka nayo ndina kindu ndiroka nakio nikio na horeirie uguo gucio ni ronire he ena kamera ndirarikiriria kuoya ni nyambie ona ndi yani nyambie production ya nyimbo so digo toro jikira thende ta ona nani jira ngai he ida ri akinya jeje na ne go si kiraga kidogo no no hari ona project de nayo tondu digi wa gwikira thende ku ni kuruto ni kwa tu mire tha ingi ona ngore na yani menye maundu mamwe na thie ku ingi na menye yani no ere bai so na ku ni kunyitite itemi so digi abau si tika kidogo ru thende icio ruta mawira ta mari ku nacio kana ndingiona no uheana nginya namba mundu ungigibatara mundu wina thende okay ni njikaga UMC ni ukunjita thakaria rwimbo rwaku ta ruru rwa kuhiuria tumarinda yani ona maruracio kenia andu na wenda njuke itari na thende njuki uguo ngwika uguo ni ngwika uguo tondu he andu angi makwiraga uguo na ngathie namba yako ya thimu ni 0741 885370 0741 885370 ya ni urihagia taru rwimbo ruru wa tuhiyo ya tumarinda ni urihagia ni twarihirwo ya ni twarihirwo ni aturihire na giturihaga wega and be blessed sana kana kaluse ndumiriria yaku ya muico kwindegenye tukihinga ndumiriria yaku ria ngutuma nino ni ndiri na uru kori ni yakwa ni njiganiru na no mukwendera ni mukumenya maundu gwa maguthie but juge atiriri nona ngai uria wonaga hithoini ni oyo hindi atwarithie turieri na ngoma bado no ari ho ndugeci ngoma ndari oho na ngai ucio uria wari hithoini tukeri turieri no eke kiundu gyo gyothe no age gwikwo muthika no age gwika rucio ona ingi yaku ona haki yaku ona ngi yaku nengera but na age giko kiria ngika ni ko na yo tangienda undu wa mbere ke ngwira na muciari wa mundu egaburi thakame yake no iriragira ciana ciake ni ni nguga thakame ya dadi induirire aiko ni maheni ndiraria aiko ni mani wamenya ndu ina cent yakwa onemwe aiko ni guokuo kana ona urege nacio thakame yake induirire ndui kana mwana yuria ni kimundu anathie na kou agakua tuta kigui ugona mundu ni athie kuu ni akorana na maundu ni tondu wa thakame yari handu kana ritho ritharira handu reke ngwe riu ni wa ndunya watunya mami no watunya ciana cirathoma no no sawa ndige kiugo ndu we mwenyewe ri we waigwa ni ukune ri ni ndigo ka midi ni ri gete ndire ngiwa ki kana ki we waigwa ni ukune ni wega we waigwa ndu ukune no sa no sa but the thing is na yotha kamera ndi at least no ikundu irira no ugiwa gaso hi no ra gifanga guthi na mbere na gukunda kana ugabangire atia riu gaso hi nako tio asa ndo aka kunda ringi gatiga ya digatiga eh pio asa ndauga pio asa diri taigiri he mwini ni yawe to samedi akiria tiri muri mwajuria nyua niki it is just only judging me ati horo na kunyona kunyona kunywa no kunywa thima ithiaga nda no kire mundu araikiuma na ngo ya fata niki mundu agia but ina johi it is a no and no ndirahoya ngai ona njenjie uje mudu turaria nake ugwa Trisa rakigeria kunjaririo guo and I hope kila kitu itakuwa fiti kaone ni riu thaisi de sawa guo na die ndire umira ndatida guko musie kidogo ya I thank God abaga kuhikania ya kuhikania ndafaga kuhikania na riu no nginya wivage no nginya urore muno ukihikania tondu umenye miaka ile ugikara na muhiki ucio ri ni miaka mingi na gukira ri anika na mamu wao so no nginya wivage nyingi ndukaume pressure ini uthie nyingi pressure ini ingi njuru like the way dari relationship toxic muno
but raisi yes I'm in a relationship na kairetu no niko kare he baadae na nitoko to arurasio very soon koguo abone turathi kuria ni turathi kuria mushere na muratina eh wae ni muratina mane ndathimi akadaga ndingitiga mangeno asa nikuria tari orio nyuwa ni nyuwa riri inywa ona uge toni uge nyono gudu giwa tahidona yani kuhiba nonai kwina ndo mamenyire hau but the thing is re kwa mudo cio giari nake ekoro gina ndo ria urariri online thaingi uka corona nio marakuhura yani nio marakuhura makiria your senior vestry senior kumwita muhori ona nikiarongere ya maundu you know so that sometimes re nona online maga you know itume gina wiurage toni ndari gagina munenyo cio ya prodoma mindi kona bado kugina stress nyige piu gina giongerera ngome itike iwe but the thing is re ada tutura na ori na gukwiro na ngwiro imagine mudu akorwa na fatakwa do you know with ado kuine niguo he ago gina indo iri expensive do you know with ado kuine ona ni njui he ando magiuka gina we mc free do you know na thaisi ona ngwiro gina ado kuria ngirigana mathikoine so that's how it is do sasa furahia maisha ya ni no gogua furahia maisha akoguo mwirore ni wangikorwo ukiyigwira from the sober ke ikiba githomo muthi ni agetheria maundu maria mothe agikorwo twakiuga na ni agikiuga in fact hatiro ndu ono mu akihenanirie maundu macio mothe ni agikorwo akiaririe ngucokerie ngatho ni undu wawe ungikorwo ugitrustate media citu ati wake ndaka undu gagikorwo gagikinyira andu ithwe ni ithwe ungikorwo ugietha ichumo to he na andu marakiuga ati ithwe ni ithwe tugikorwo tugithukia maundu asa ithwe ni gukorwo twethagwo Atwagatho no gya tugiuke tugithondeke maundu nigetha mudu to akona handu ha kuitura. Andu athie na ku fare guthithie ngari ri. Niguo. Kaboke haha e guthithie. Oguo akiaria arie athikiririo ni andu. Tondu andu hu maiga ati mudu akire. Urakira okwe niki? Nduarie. Ongea ona angikorwo ni uragio muthuri waku, uragio mutumia waku. He na maundu makugia. Na bakire 0702119940 nduhure unginyire ungitwaranirie we iturure ni na wega witu ithuire in fact ni na nejua maita maiki ithu to story ta ici twikaga chuma moto ithuire ngina tuthiaga kundu tugakigeria guteithiriria andu koguo andu matigagikororo horo negative koguo ri nitwikaga maundu maingi muno mangiteithia bururi na nimonaga nira tondu na nimoyoragira no magifuta channel ici na ngikoko kwanja wero andu subscribe hau ri ici nigetha wone nituweka maundu maingi nitureha event nituthia kundu kuna breaking news nitureha new nitureha everything tondu ni media na no nginya ike accordingly uria ukiagireere na tutingichuthia ati ici nicio tukurehe na ici nicio tutakurehe ithwe ciothe niturehaga tuite woneka tutikuka nginya waku na ithwe tikuoneka na twonekanaga tondu no ithwe twoneka mundu ni mundu oka aria o niwe twethete agoka karia tiko mwoneka no kwaria tu no kwaria mundu oka ke iturura nawe ngikowe hau nawe ndekwe iturura nawe tukinyire tige kuma kanyaga kwe iturura ngikowe ni ruturura ni ndu genuine ni ndu urabatara kwario no nginya tuke tukuhe kanya warie na ucio iyo niyo tuta our role in the society utigira ati mundu ntwa maiganania mari mothe ni juma moto ndi yake na tahe ndi na ndu ngi njokerie mafanza aitu ago ku Kenya ngatho mafanza all the akuria gulf akuria US UK ashio the siaro kina siaro nya siaro ina siaro siaro ini tu ta siaro na korea siaro japan na korea georgia US na georgia atlanta georgia siaro japan siaro iku siaro ere igishwaini kia mauritius siaro US maini e china awedo ari ndino kumazokeria ngatho njuga randikire no ndungi wakuga tiga gukena muno ni ugwerera video no nginya haha oguo na ngikorwo werorera oguo othe na subscribe the ngurithikania riu ria muiso pio pio tukirekia u subscribe hau oguo na gikire on notification bell nigetha wende yothe tukigirira kindu kaundu othe ugakorwo wi wabere kuona na ngai akurathima muno ni kwirorera mafansi mothe au daku squad no daku ni uroka hena hena guo tuhithite handu kando udaku ukita binjira tukumugota surprise ya mwana hena turakaruga wega hena mundu ratwetho guo na ni arekete ati ni agikinyiririo guo na ithu tukakiamba gukikinya kinya buriki niguo twambe tutuerie kana ho cio wa ama mukiambe gutiga tige gugituruma ugitwira ri turi kamburi fi interview kwanza hena andu mahurire nginya thimu kunjira ati tungika ati jamu yo interview no rureke ngwire undu mwe na hena andu marage
henanirie muno tondu maraugire muri fini muru tangihenanirie na nona ndahenanirie ndahenanirie tondu hindi waririe ma na nasio icio nocio ndacoke at least athi haro nderugi ndaruga kana kogu andu mathina mbere na gutwirorera na nie ndirondu ngigwongera ta gukaranja wa gatwa ni handu ni hachimo moto media ngai njega twarana nginya video ini nie na ndimuri kana ungira gwikoro ugituri chat Kikusa TV na bai to ni 0772877732 mana FM show ohamwe na DJ Sonia mgina kaida kagere nyegeto DPP kuma kwa Kikusa TV.